Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Marũrũi ũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu Nairobi nĩ kuo irathi igĩrĩ ihingũrĩtwo iria nĩ gatagatĩ ka irathi makĩria ma 30 njerũ iria ciakĩtwo mwena ũyũ kũgerera kĩgĩna kĩa NG-CDF. Thukuru irathi tũraka ciothe, thukuru ciothe twakĩte irathi 34 thĩinĩ wa primary ciothe cia Roysambu. Kũrĩ thukuru twakĩte 6, kũrĩ thukuru twakĩte 4, thukuru iria twakĩte irathi nini nĩ irathi igĩrĩ. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra irathi ici, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kamande Mwafrika augĩte waki wa irathi ici ũtabanĩtio nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ. Mbere na kũhingũra irathi iria twakĩte njerũ thĩinĩ wa thukuru citũ cia gũkũ Roysambu, ũmũthĩ nĩ twahingũra irathi igĩrĩ twakĩte na nĩ tũgũcoka twake ingĩ igĩrĩ thĩinĩ wa thukuru ĩno ĩtagwo Marũrũi primary. Twĩ gũkũ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkwaga gũthoma nĩ ũndũ wa facilities cia mathomo kwaga. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Boy wa Maina augĩte namba ya arutwo nĩ yongererekete thukuru-inĩ ũyũ kuma 1,600 nginyagia 2,100, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene. Nĩ kũrarĩ na mũhatĩkano mũru mũno mbere ĩno tondũ last year tũrarĩ na ciana 1,600 na mwaka ũyũ twĩna ciana 2,100. Koguo korwo ndanatwakĩra irathi hihi nĩ kuongerera kĩrathi kĩmwe kĩna ciana hakuhĩ 200, no rĩu twĩna average ya ciana 8 kĩrathi kĩmwe. Mũmbunge ũyũ augĩte nĩ gũkoretwo na ũhahami mũnene wa mĩgũnda ya thukuru cia mũingĩ kũrĩa oririe igoti gũtuithania macira marĩa matwarĩirwo na kĩhoto nĩguo mĩgũnda ĩyo ĩcokerio thukuru ihote kwandandũka. Thĩinĩ wa Roysambu nĩkuo andũ aingĩ mũno maiyĩte mĩgũnda, makaiya mĩgũnda ya thukuru. Kwĩ macira ma igoti-inĩ, macira hakuhĩ 10, andũ mokĩte makaiya mĩgũnda ya thukuru, na mĩgũnda ĩyo yothe nĩ tũkũria igoti ĩcokerie mathukuru, na nĩgetha okorwo nĩ cocio horo tũhote gwaka, okorwo nĩ irathi tuone kũndũ gwa gwaka. Andũ arĩa othe mangirambĩte mĩgũnda ya thukuru, na nĩ Roysambu thĩinĩ wa Kenya nĩyo ĩngirambĩtwo mĩgũnda ya thukuru mũno, nĩ tũkũria magoti mĩgũnda yothe macokerie mathukuru, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthondeka kũndũ kwega mathukuru, ciana citũ cione kũndũ kwega gwa gũthomera. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.